Hello, horo waku rĩngĩ ngũkũ mwega na Ngai nĩ akũmenyereire na thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe. Njĩtagwo Maggie na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte naguo, na ngakena mũno makĩria nĩ mũndũ ũrĩa ũroya ihinda rĩake agatuĩka wa gũsubscribe gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Ũndũ ũcio ti wa kawaida tondũ ndũkĩte haha, nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire wone, no ũrehirwo haha nĩ Ngai gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria. Ũmũthĩ tũgũthoma Genesis 24 nĩ Genesis 23 gĩkuũ gĩa Sarah mũtumia wa Ibrahimu. Rĩu nĩ agĩkinya tondũ gũtirĩ ũndũ wothe ũrĩa twathomire tũkĩona nĩ kũrĩ kĩmera-rĩ, koguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Koguo gĩkuũ Sarah nĩ mũthenya wake nĩ wagĩkinyire wa gũkiuma thĩ ĩno, na hau nĩho ngwenda tũthome na twĩrute na rũgano rwa Sarah na tũigue. Reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, twagũthathaiya na tuuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Hinya waku ũrothamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba, na wendi waku ũroĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ngai wakwa, we nĩwe ũtũtongoragia Mwathani. Ngai wakwa, tũteithie Baba, tũteithie. Twĩ thikũ cia mũico Mwathani, na magerio nĩ maingĩ mũno makĩria. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩrahota gwĩtiria, ndahoya tu tũteithie Mwathani. Mũndũ witũ wa na thĩinĩ akorwo strong, no tũteithie tuma nĩgetha tũtikanorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Niĩ na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria video ĩno Mwathani, ndamũiga moko-inĩ maku Baba. Nĩ ũmũĩ makĩria ma ũrĩa niĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũĩ eko na arerora aragĩka atĩa Mwathani, na mũtũrĩre wake ũhiana atĩa. Ngai ndakũhoya tuma ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ũrĩa ũkuona video ĩno angĩkorwo agĩkũhoya kana ũkwamĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, waga nĩ mwana, waga nĩ wĩra, waga nĩ ũndũ wothe, na ũndũ ũcio nĩ wa gũkũgocithia Ngai na nĩ wa gũtuĩka kĩrathimo he mũndũ ũngĩ Baba, ũrotuĩka wa kũhinga Baba. Igũrũ rĩa maũndũ mothe YouTube channel ĩno Ngai nĩ yaku Baba, ũroreka tu ĩkũre na wendi waku Mwathani, na ũrotuĩka wa kũrehe andũ arĩa marĩthikagĩrĩria kiugo gĩaku na arĩa makĩnyoteire Baba. Na tondũ thikũ cia mũico waugire kiugo gĩaku gĩkahunjio thĩ yothe Mwathani, ndahoya kiugo gĩkĩ kĩrokinya thĩ yothe Mwathani, kũrĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ, kũrĩa guothe marĩ, tondũ nĩ njũĩ me kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ Baba. Kiugo gĩkĩ kĩromakinyĩra na gĩtuĩke gĩa kũmateithia Ngai, na wamaririkana ngumo na ũgooci gũcokerere. Niĩ ndĩ Maggie Mwathani, ndeiga moko-inĩ maku Baba, ũndongorie na ũhe hinya Mwathani, na reke tu njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Baba, ndikarie matũhũhũ kana makũhĩngĩca mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba. Na wathikĩrĩria na watũteithia Baba, ngumo na ũgooci gũcokerere. We nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na nĩwe kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you so much. Sarah nĩ Genesis 23 nĩ gĩkuũ gĩa Sarah. Sarah atũũrire muoyo agĩkinyia mĩaka 127, 127 nĩyo mĩaka ĩrĩa Sarah atũũrire muoyo. Nake akuĩrĩire Kiriathu Ariba, na nokuo Hebironi bũrũri-inĩ wa Kanani. Nake Ibrahimu agĩthiĩ agĩcakaya Sarah na akĩmũrĩrĩra. Nĩma nĩũĩ hĩndĩ yothe mũndũ weheranio na mũndũ ũrĩa wendete nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio wa thakame gũtigana, arabu nona nĩ mũtumia ũngĩkorwo na 127 years, nona nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno nake, koguo nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ mũritũ gũtigana. Okay, ngoro nĩ ĩraigua, ngoro nĩ ĩinamaga biũ. Ningĩ Ibrahimu agĩũkĩra akiuma hau mwĩrĩ wa mũtumia wake warĩ, agĩthiĩ akĩarĩria Ahiti, akĩmera atĩrĩ, niĩ ndĩ mũgeni na mũgendi gũkũ kwanyu, nyenderiai handũ gũkũ hagũthikana nĩgetha hote gũthika mũtumia wakwa ũrĩa ũkuĩte. Nao Ahiti magĩcokeria Ibrahimu atĩrĩ, mũthuri ũyũ ta tũthikĩrĩrie, we ũrĩ mũthamaki, ũrĩ hinya gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thika mũtumia waku mbĩrĩra-inĩ ĩmwe ya iria njega citũ. Gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩkũgiria mbĩrĩra ya gũthika mũtumia waku. Ibrahimu agĩũkĩra
akĩinamĩrĩra mbere ya Ahiti andũ acio ene bũrũri akĩmera atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩrĩte thike mũtumia wakwa rĩ, ngĩthikĩrĩriei na mũthaithanĩrĩre kũrĩ Efironi mũrũ wa Zoharu nĩguo anyenderie ngurunga ya Makipela ĩrĩa yake ĩrĩ mũthia-inĩ wa gĩthaka gĩake. Mwĩrei anyenderie na thogora ũrĩa ũmĩigana ĩtuĩke handũ hakwa ha gũthikana gũkũ kwanyu. Koguo nĩ tũrona Ibrahimu ndarĩ na gwake, na Ibrahimu nĩ athiaga mabũrũri maingĩ mũno, no rĩu nĩ ekorire bũrũri ũrĩa rĩrĩ mũtumia wake nĩ akuĩra kuo, na niĩ ndire kũmũhurũkia handũ hega. Niĩ ndikuga andũ arĩa mathikaga andũ gaburi nĩ mahĩtagia, tondũ no mũthikane gaburi nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, no Ibrahimu nĩ endire gwetha handũ, tondũ onake nĩ arorire akĩona ona niĩ matukũ makwa matirĩ kĩ, ona niĩ matukũ makwa ti maingĩ gũkũ thĩ, koguo no wega tũkorwo na handũ. Na nĩkĩo athire akĩaria na Ahiti andũ acio a bũrũri ũcio wa Ahiti nĩgetha marie na mũrũ wa Zoharu nĩgetha mamwenderie ngurunga-inĩ harĩa arĩthikanaga. Ĩgĩkorwo njiarwa ciake ĩngĩkorwo cigũkorwo cirĩ bũrũri ũcio rĩ, kũu nĩkuo kũrĩthikanagwo, tondũ nĩ agũra na mbeca. Tũthiĩ na mbere. Nake Efironi ũcio Mũhiti aikarĩte thĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ, tondũ ũcio agĩcokeria Ibrahimu akĩiguagwo nĩ Ahiti othe arĩa mokĩte kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu rĩake. Ona akĩaria auma hau, koguo nĩ eiguĩra, ona ti gũkinyĩrio nĩ eiguĩra. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca mwathi wakwa, thikĩrĩria, nĩ ndakũhe gĩthaka kĩu na nĩ ndakũhe ngurunga ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndakũhe andũ akwa makĩonaga thika mũtumia waku. Nĩ amũhe kwanza, rĩu ekwendaga ngurunga, kwanza amũhe gĩthaka na amũhe ngurunga. Yakora mũndũ wa Ngai abuatagwo nĩ irathimo cia Ngai biũ. O rĩngĩ Ibrahimu akĩinamĩrĩra mbere ya andũ acio ene bũrũri na akĩarĩria Efironi, andũ acio makĩiguaga, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, nĩ ngũrĩha thogora wa gĩthaka kĩu, amũkĩra mbeca kuma kũrĩ niĩ nĩgetha ahote gũthika mũtumia wakwa kuo. Haha tũkarehwo harĩ ũndũ ũrĩa andũ arĩa mendete indo cia tũhũ. Kwĩ mũndũ ũngĩ arũgire na igũrũ ũngĩ, wow, thank you Ngai, thank you mũno makĩria, thank you baba, nĩ gũkorwo atĩ nĩ ahengera indo cia tũhũ citirĩ ndokeirwo nũ. Amwĩra niĩ ndĩrenda kũgũra. Koguo ingĩgũthaitha wĩ hau, ndũgakenage mũno nĩ kũheo indo, ndũgakenage. Kenaga mũno rĩrĩa ũraruta kĩndũ ũkegũrĩra, ũkamenya kĩndũ kĩu nĩ thigino yaku. Ona ũngĩkorwo ta rĩu agũraga mbĩrĩra handũ ha gũgĩthikanaga, no nĩ arenda biũ ĩkorwo ĩ thigino yake. Efironi agĩcokeria Ibrahimu atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria mwathi wakwa, gĩthaka kĩu kĩngiuma cekeri 400 ma betha, no rĩrĩ kĩu nĩ kĩa gatagatĩ gaku na niĩ, thiĩ ũthike mũtumia waku. Mũndũ ũcio no insist rĩngĩ, tiga ndigũtinda ngĩkwenderia, thiĩ tuma ũthike mũtumia waku. Ibrahimu agĩtĩkĩra thogora wa Efironi na akĩmũthimĩra betha iria agwetete andũ a Ahiti othe makĩiguaga, cekeri 400 cia betha cia mũigana wa gĩthimo kĩa onjorithia. Mbeca iria in fact ona no ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, gĩthaka kĩu rĩ nĩ ta mirioni 2, no rĩu rĩ reke tu ngũhe. Imagine agĩkorwo na rĩu Ibrahimu arĩ mũtongu, ha betha arĩ nacio, ha mahiũ arĩ nacio, Ngai nĩ amũrathimĩte biũ, koguo arĩ nacio, koguo na ti kũheo endaga kũheo, endaga kũgũra. Nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩa Efironi kĩu kĩarĩ
Makipera hakuhĩ na Mamure, gĩthaka kĩa ngurunga ĩyo na mĩtĩ yothe ĩrĩa yarĩ mĩhaka-inĩ ya gĩthaka kĩu ĩkĩgarũrĩrwo. Ibrahimu mbere ya Ahiti othe arĩa mokĩte kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene. Thutha wa ũguo Ibrahimu agĩthika Sara mũtumia wake ngurunga-inĩ ĩyo yarĩ gĩthaka-inĩ kĩa Makipela hakuhĩ na Mamure ĩrĩa ĩrĩ Hebron bũrũri-inĩ wa Canaan. Nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu na ngurunga ĩyo yarĩ kuo ĩkĩgarũrĩrwo Ibrahimu nĩ Ahiti ĩrĩ handũ ha gũthikanaga. Wow, verse 23 nĩ yathira na twarĩkia na Ibrahimu kũgũra mbĩrĩra. Kwĩ andũ ndikuga nĩ ũru but kwĩ mũndũ thaa ici ndakoragwo niĩ hakwa rĩ ndionaga he wega gũthika mũndũ gaburi, no na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mangĩtũma rĩngĩ ndũrarĩ handũ, rĩngĩ nĩ mũragucanĩria indo, rĩngĩ ciana ciaku nĩ ciarega ũthikwo kũrĩa ũgũrĩte mũgũnda waku, but nĩ wega gwĩbanga. Ibrahimu nĩ ebangire na akĩona ndathika mũtumia wakwa ndaheo rĩ, mũndũ nĩ mũndũ na rũciũ no oke agarũrũke akwĩre kĩu gĩthaka nĩ gĩakwa, niĩ baba wanyu nĩ kũmũhe ndamũhete, ti inyuĩ ndahete. Ndaheire baba wanyu athike mũtumia wake ho, koguo gĩthaka nĩ kĩao, nĩ gĩakwa. But Ibrahimu endaga gĩ gĩake tondũ Ngai nĩ amwĩrĩire njiarwa na njiarwa nĩgetha gũgakĩonekaga na hawatateseka. Nĩ ndakena mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ hau twakinya kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũkĩrutaga atĩ ti wega kuamũka, tiga gũkenagio mũno nĩ indo cia tũhũ. Ĩtĩkĩra rĩmwe gũkoragwo na indo cia thigino yaku. Mũndũ no agĩkũhengere but nĩ kũraringana no ũngĩkorwo no ũhote kwĩgũrĩra kĩndũ kĩu rĩ, nĩ wega wigue ũgũre kĩndũ kĩu na mũgĩe na agreement atĩ gũtikanakira ũguo mũndũ ũguo acomoke ũguo na bara oke agwĩtie tondũ nĩ kũheo wahetwo. Kĩndũ gĩa kũheo nĩkĩo kĩragwo gĩtirĩ ndokeirwo. No thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, ndĩ mũkenu. Njĩtagwo Maggie o rĩngĩ na nĩ twakinya mũico wa Genesis 23 gĩkuũ gĩa Sara. Nĩ gĩatũruta atĩ nĩ wega gũthiginĩra indo, nĩ wega indo ciaku cigakoragwo nĩ ndigino yaku. Tiga gũkenagio mũno nĩ kũheo, tiga gũkenagio nĩ indo cia kũheo tondũ itikĩrĩ ndokeirwo. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.